tugicokereria na ciuria no iragiuka na ni nyingi muno mundu uroria ciuria ni nyingi ya mundu itu iuriai no mutigatwandikire muno kindu kiraihu niguo tuhote gucokia ciuria nyingi eke twambe tuke ndagitari ni ari uhoro wigi eke tuke kuri arume yes riu ndiwe ngukuria ate uhoro wa mundurume gukorwo mutheru haina mundu twirika kwaria na ndagitari murata wakwa akanjira ati corona ici twikiraga ati as long as urethamba tubataraga gitumi ni tondu ati kuri imwe irehaga andu aria makona thina wa allergy na aria angi ni imarehagira mahoha mundurume utarehitha giko giakwe mundurume utarenda gutinda agitumira indo icio cia kununga maraci guthara gwake kugaga ata kana guthara mundurume ucio mutheru ni uriku ucio wina hygiene yes kiuria kiega twambe tucokie kiuria kiu kia corons ya kana maraci mau normally mundu ndombirwe kwa kuhuthira maraci mwiri waku ni uri system cia gwitheria ni twini hari ngothi ni twini hari njira ya kioro mathugumo na kuhuhia na maundu maria mangi na nikio mundu ona tukinyaga magego ni undu wa part of the hygiene one kiringira mundu andu aitu ni ati maraci ni mokaga na thina muingi muno first of all especially riria urehaka ni cikosaga local skin reaction noguo ni kuga ngothi yaku ikanjia gukorwo na thina wa kuituika irritated wona ngothi yaku yakorwo na thina kiria ikaga henya musitau skin pores na skin pores icio ni kuhingukaga na ni twi ngothi yaku ikoragwo i first line of defense especially hari mwiri koguo ciahinguka ukanjia kugia na infection na mahuha maforaga raini iyo and especially ugeja kuthira njegeke na maundu macio ningiuga hygiene iria njega ya mundurume ni one weoga as long as ni ureoga muthenya as long as ni ura ensure ni ura address appropriately ni ndikuona maraci to be of like necessity kana primary need kiria kingi ngiuga ni ati maraci maya mokaga na munungo na munungo ucio ni urehaga allergy na allergy no yuke hari ngothi allergy no yuke hari kindu tugwita maniuru andu okonaga ringi mundu ni arakorora mundu ni arahuis mundu kuratuika ndari asthma ni anjirie kugia asthma mundu kaigua ni aranjia kugia gukorora ukonaga ona ngothi yake riu ni anjirie guthuka so reke twire andu aitu maraci to nginya mahuthirwo ndure uhoro o uria umbitwo ni ngai he kamunungu ka mundu pheromones mundu othe ni gutire mundu utari pheromones ciake tugithomithio twamitaga odua odua kimuhuthira no nginya ukorwo is careful tondu yo ni bad smell so kiria wagirwo ni kuga ni pheromones uti mundu taika munungo gake that na mundu yes bata no gwithamba arume no bati kwenja kiria njegeke no nje tondu basically ni ikosaga guthigina so twageria gwika uria no utige kwenja ati na nyamu ira kurura njuiri akira atugia kwenjuo na ndukakinjuria ni hai uguo arume na kuma kiuga mbu icio ati gucia kana waxing no mwekirwo icio ni tugagirwo ni gukorwo tukimenyera muno especially waxing racio mari thini wa ndunyu ni market biashara marera iyo ni market na thina ni ati waxing ungirwa ikiria kuthira especially lasers kana nyui ici irenja ikakurura ngothi nicio nditare kuga urathii ukairritate ngothi oguo twiga ngothi ni ile skin pores na skin pores yaingira ni ukugia na infection na hau niho icio na umenye kwanja njegeke na haha kiga-ini gio ciari hakona giko muno he bacteria nyingi muno na koguo wahingura bacteria ici ni ciona njira so so ni wagiriwa at least as long as ni ureoga weje to a point where ndura irritate skin hau hatire na thina twana uguo tuge okorwo ni twana twatuhi ni twagirwo ni guthambio every muthenya gatiririo kana muthenya ungikihota kana ringi wiki at least maita meri na haha hateithagiriria kindu kimwe one at least urore kana mwana uyu test ici ciake ciethi ntoheno muranjira ukurora atia antecedent tests wagiriirwo ni gukorwo mwana wothe aikarite mugithambagio na mai warm wagiriirwo ni aikarira karai kana haria guikarira no ti mahio ni tumeta lukewarm at least mai mataracina kana koirite angorwo we waikia guoko gwaku nduraigwa na gigoko nduraigwa me mahio mau ni mega
wona wamuigĩrĩra a relax ciagĩrĩirwo nĩ gũka mũhuko-inĩ the testes na cioka wagĩrĩirwo nĩ gũciceka nĩ harĩ rĩngĩ ũngĩkĩhutia kĩero mwena wa thĩinĩ nĩ icokaga na thĩinĩ no itiharũrũkaga igacoka kwambata kaingĩ ciaharũrũka nĩ ciaharũrũka na ũgĩciceka ũrore kana hihi nĩ nyimbu na be careful tondũ wakĩcota kũ-irritate mwana mahĩtia marĩa manene nyonete mekagwo especially twana tũrĩa twatũhĩ tũtarĩ tũgimarie nĩ atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũgucia foreskin nĩ twĩkaga mahĩtia mũno foreskin ĩgũtherio atĩa ngothi ĩno ya haha mbere ndĩagĩrĩirwo nĩ the magma ĩrĩa ĩkoragwo ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩgucia magma nĩbatiĩ kweherio ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩgucia tondũ nĩ ĩtheragia mwĩrĩ nĩ ũrĩa system ũguo tũraiga njĩra ya ũciari mwĩrĩ nĩ ũrĩ system ya gwĩtheria watinda ũkĩgucia mbere ũgacokia thutha nĩ ũiritaga kamũpeni ka skin ĩyo kamũpeni kau nĩ kabatiĩ gũthambio no ũthambie na nja na gathabuni torĩa kairĩtu kangĩthambio no ndũkagucie thutha tondũ wanjia kũgucia wahota kũrehe mathĩna merĩ one wahota kwanjia kũrehe kĩndũ gĩtagwo phimosis na phimosis nĩ ũndũ wagucia thutha nĩ wa stretch ga skin kau na mathugumo na gatiĩ karakũra na mathugumo nĩ very acidic koguo korwo nĩ wa crack skin iyo mathugumo makiuma nĩ macinaga na manjia gũcina mwana ũyũ kanyamũ kau nĩ gũkunderaga rĩu akĩanjia nyingĩ no nginya agĩkwo circumcision kana akĩruithio agimario atarĩ mũkinyu number 2 wahota kũgucia kareme gũcoka harĩa andũ tũgĩkũra ihĩ nĩ ciĩkĩrakariaria tondũ ingĩenda gũthiĩ kũrua gĩcagi kariũa gĩcagi gweciria iratũ twekĩra tũgĩthiĩ kanitha basically ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo tondũ iyo nĩ kũ-irritate kana nĩ kũgiagia ngothi ona no ĩrehe infection njũru na yes as you say mathiaga kũgimara tondũ skin yatuĩka so much infected no nginya ngothi ĩyo ĩrengwo rĩngĩ no okorwo nĩ cieri makorwo makĩregete na mũndũ ndarenda gũgĩtigwo but ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra kĩndũ hau ũterĩtwo nĩ ndagĩtarĩ arũme methambe mwĩrĩ maita maigana ũkorwo no ũhote wĩogage mwĩrĩ rita rĩmwe wa mũthenya o mũthenya nĩ kwagĩrĩire biũ na akĩoga o mweri rita rĩmwe aka-examine he kaũndũ tũrarumwo atĩ arũme rĩ matiarenga ndwara cia moko ciakwa nĩ nenge ekehithe na rĩrĩ nĩ marahunyũka mũno mĩthimo makahunyũka na mena mĩatũka na ndwara cia magũrũ matirarenga kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa ndwara cia moko twanjie specifically gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũrenga ndwara cia moko tondũ nĩ tũĩ kana nĩ mũtumia kana nĩ mũndũrũme itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩraiha tondũ wona ciaraiha bacteria nĩ ciĩhithaga kũu especially na thĩna ũrĩa wĩho mũnene atĩ ũkĩoga moko ndwĩogaga gatagatĩ ka ndwara na so gwatuĩkaga nĩ ũgĩthiĩ kuoya irio icio bacteria nĩcio ũrarĩa number 1 cia magũrũ the same tondũ na anyambe njuge specifically nĩ njokete kuona cases ici na moco harĩ atumia gũkĩra arũme nĩ atĩ wona matua kũrenga nĩ mara dig in thĩinĩ wa rwara biũ makagĩa nyamũ ciĩtagwo ingrown toenails na icio kĩrĩa ciĩkaga nĩ atĩ keruo mũno no menye the actual treatment ya karwara kau kaingĩrĩte nako thĩinĩ no ũrengire at least nuthu ya rwara rũu at least rume nĩguo rũkũre rĩngĩ so ũkĩrenga ũrenge raini ya rwara ũtige kũingĩria na haha thĩinĩ tondũ wanjia kũrenga wanjia kũingĩra na thĩinĩ rwara rũu nĩ rũkũraga na thĩinĩ na nĩ ũkũbocwo rwara rũu rũrutwo mĩetũka nĩ kwĩhakaga maguta kwensure gwĩkorwo nĩ ũrekĩra iratũ okorwo nĩ gwĩthamba na ithaha nĩ tũire ithaha mekuo no ethambe na ithaha but ideally angĩkorwo mũndũ nĩ arethamba nĩ ekĩra iratũ wanjie kuona magũrũ mamwe kĩanjia gwetũkanga no ũthiĩ wone ndagĩtarĩ na specifically angĩkorwo nĩ ũrĩ cukari tondũ diabetic food kwanjia kũgĩa mĩetũka ĩyo nĩ tũkoragwo twĩ very careful. He kaũndũ karatuĩka atĩ andũ kwĩna swag in town ya kũrera nderu no makauga atĩ atumia marathitanga makauga atĩ akĩrete nderu no ndarathambia nĩ ciagĩrĩirwo gũthambio kĩoga ũthiũ gũcio nĩ wonete ũguo taũ nĩ cionagĩte but nderu nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcithambia ũgĩthamba ũthiũ tondũ the primary no cithambie ithere nderu ona ingĩraiha ithere hatirĩ thĩna tondũ nĩhakagwo maguta ndigwĩciria nĩ ihakagwo ndionete mũndũ akĩhaka no at least ũngĩcitrim the way it's supposed to be nĩ ikoragwo cija tondũ ũmenye ũngĩaga gũcithambia itrap kĩndũ gĩothe gĩkũingĩra kanua gĩko gĩkũingĩrĩra hau he andũ marauga atĩ arũme tu makorwo marĩ agũta matithiaga annually nĩ ũbatiĩ atĩ gũthiĩ rita rĩmwe gũthambio magego
dentist. Actually reke ũguo tũmeraga your dental health nĩ proportional na health yaku ya ngoro. So mwana wothe kuma magego nginya mũndũ mũkũrũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiaga mwaka rita rĩmwe, na dentist waku no akwĩre mwaka maita merĩ arorage, tondũ nĩ ararora rĩngĩ akona nĩ ũranjia kũgĩa na cavities, nĩ ũranjia kũgĩa na nĩ ikwenda gũkuhĩrĩrio, but at least mwaka rita rĩmwe dentist nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora magego mau me maroru na matarĩ maroru. Thank you. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, kahinda ka mweri ga atumia. Yes. One, mekĩre nguo ihana atĩa, megũtũmĩra indo irĩkũ ciĩna hygiene, tondũ kũratuĩka kwĩna indo nyingĩ mũno counterfeit ciĩ gũkũ, imwe iria njega, ona nguo ciao cia thĩinĩ nĩ warorio haha nacio mabatiĩ gũgĩkĩra ihana atĩa iria itarĩkĩrehe nginya ikora. Ke twambe tuge kahinda ka mweri ti mũrimũ. Atimia othe mũirĩtu arĩ gũkinya kĩndũ twĩtaga menake kuma mĩaka amwe mambagĩrĩria na mĩaka 9, no nginya mũtumia nĩ anyiha mũno, nĩ mambagĩrĩria ona mana ciana mĩaka 9 mambagĩrĩria na mĩaka 9, no nginya mũtumia akorwo ambĩrĩirie kuona kahinda mĩaka 18. Angĩkorwo ndambĩrĩirie kahinda hĩndĩ ĩyo athiĩ one ndagĩtarĩ kuoneke nĩkĩ, na nĩ gacokaga gagĩikara kinya ona kũrĩa angĩ maninaga na mĩaka ta 40, no kũrĩa angĩ maninaga ona na kũrĩa 58. Koguo kahinda o mweri nĩ ti ũndũ abnormal, na nĩ kĩndũ njĩraga atimia nĩ ũkũgĩa nako mĩaka ĩigana ũna, koguo tiga gũtinda ũkiuga ci. The only thing nĩ kũmanage atĩ goka rĩu gatikĩrĩ ka public. Tatwĩre kabati ũka thikũ cigana? Wena ũmwe ũrauga atĩ onete mweri ũmwe na kiumia kĩmwe. Nĩ ũguo ti wega. Kahinda gokaga kuma thikũ 2 kinya thikũ 8 gagathira. Kiumia. Thikũ 2 kinya thikũ 8, na amount ĩrĩa yumaga ya thakame rĩ nĩ ta ml 5 nĩ ta gĩciko kĩmwe gĩa kũrĩa irio o kinya iciko 6 cia kũrĩa irio mĩthenya yothe. Koguo ti thakame yugaga nĩ thakame ĩtarĩ nyingĩ. Koguo ĩyo nĩyo normal. Ĩyo nĩyo normal. Rĩu ĩngĩkorwo nĩ ĩrakĩra hau rĩ gũtuĩkaga atĩ mũtumia aranindi gũcenjia o ithaa rĩgĩthira nĩ aiyũririe kĩrĩa egitĩire nakĩo rĩ, rĩu nĩ abatiĩ kuona thibitarĩ kuoneke, ndagĩtarĩ kuoneke nĩkĩ kĩratũma one kahinda kaingĩ kũrũga gĩthimi. Koguo thikũ 2 kinya thikũ 8, na ũbatiĩ gũka mũtumia angĩona kahinda mweri 1 acoke one kahinda mweri 21 nĩ alright. Angĩona mweri 1 arũge biũ akona o mweri ũrĩa ũngĩ mweri 5 nĩ alright. Koguo kahinda no mokonagwo kuma thikũ 21 kwambĩrĩria kinya thikũ 55. Rĩu ũngĩkorwo ũrona mĩeri ĩrĩ yathira rĩ ũguo ti normal. Regular na ĩtarĩ regular nĩ ĩrĩkũ? Mũndũ arĩ regularity ciake. Kũrĩ mũndũ onaga thikũ 21 thikũ 22 thikũ 22 23 nĩ mahĩtagia tondũ mũndũ ti computer. No yũke 21 ikinye 24 ikinye 25. Kũrĩ angĩ monaga thikũ 35 32 31 ũguo. So o mũtumia arĩ regularity yake, arĩ ũrĩa arĩ wired. No rĩu mũtumia nĩwe ũngĩmenya kana nĩ regular yake kana ti regular. No gũtirĩ mũtumia ũbatiĩ kũrũga thikũ 35 atonete kahinda kana kuona thikũ inyihĩire 21. Ũguo ti wega, ti wega. Ĩtagwo cycle. Rĩu cycle ya 21 days. Wana no ndĩrohĩga ndeta. Rĩu kahinda gagĩũka rĩ nĩ thakame, na nĩ thakame nguo. Koguo rĩ ĩrauma mwĩrĩ ĩrĩ nguo, tondũ thakame ĩrĩ muoyo ĩrĩ mĩkiha-inĩ. Ĩno nĩ gũitĩka ĩraitĩka na nja. Na thakame nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩendetwo nĩ bacteria mũno. In fact tũngĩenda kũmenya nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũrwarĩte tuoyaga harĩa harwaru tũgaikia thakame-inĩ nguo tũgaculture tũkamenya nĩ bacteria ĩrĩkũ. Rĩu thakame nĩ yendetwo mũno nĩ bacteria. So mũtumia nĩ akwenda akorwo emenyereire kĩhinda-inĩ kĩu, akorwo arĩ mũtheru, tondũ angĩaga gũthera rĩu nĩ akũgĩa na infection na kũu citarĩ njega. So mũtumia akwenda agekĩra pad nja nĩguo ĩkongania thakame ĩrĩa ĩrauma.
pad ĩno angĩhota ona ĩngĩkweta ĩtaiyũrĩte rĩ nĩ abatie kũmĩcenjia mathaa mana magĩthira agekĩra ĩngĩ agekĩra o ũguo na ĩngĩkĩiyũra agagĩcenjia mbere ũcio. Kũrĩ ingĩ cietagwo tampon cikagio na kũrĩa thĩinĩ na icio ti njega mũno tondũ nĩ cihingagĩra rĩera cikahingĩra rĩera thakame nguo ĩkaigwo kũndũ gũtarĩ rĩera ĩkagirio yume na nja wa mwĩrĩ na rĩu kũu no cirĩo angĩ nĩ bacteria wega mũno na icokio na mwĩrĩ mwena wa mwĩrĩ. Koguo mũndũ ũrahũthĩra icio cia na thĩinĩ rĩ nĩ abatie akaruta gũtanathira mathaa mana nĩguo gũtigakorwo atĩ thakame ĩyo nguo yuma hau nĩ hotire kũrĩo nĩ bacteria na bacteria ciambata na mwĩrĩ. So sometimes no nginya mũndũ akĩhũthĩra kĩndũ kĩa na thĩinĩ nĩ mũndũ ũgĩkaga swimming kana maũndũ ta macio na ndangĩthiĩ na pad kana yathiĩ thabarĩ nene. Koguo no nginya rĩmwe na rĩmwe ikĩhũthĩrwo no ingĩtuĩka nĩ ikũhũthĩrwo rĩ ta ndagĩtarĩ ũngĩrecommend ciana nja. Ciana nja nĩcio best tondũ na kũu nja nĩkuo thakame nĩ yauma ndĩrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ona ĩngĩnyitwo nĩ bacteria rĩ ĩkũnyitwo nja ndĩkũrĩrwo na kũu thĩinĩ. Nguo cia thĩinĩ nguo cia thĩinĩ megwĩkĩra atĩa tondũ nĩ ũndũ wa ikora ena ingĩ wendo wagĩcimenya tondũ wĩ ndagĩtarĩ wona nĩwe ũĩ maũndũ tũhe ũhoro ndagĩtarĩ tondũ nĩo magĩũkaga kũrĩ korwo ona twahota twĩkagĩra iria twĩtaga cia arũme boxer rĩ icio nĩ indo njega mũno cia na thĩinĩ tondũ rĩu icio cia Mothers Union na boxer tondũ icio itikũingĩra na kũrĩa njĩra ya kĩoro cicoke cinyitithanie na mbere mwena-inĩ wa mathugumo. Kũrĩ ingĩ metaga rĩtwa nditatindaga ngĩririkana maita maingĩ atĩ nĩguo ndũkoneke ũrĩ na thurarĩ rĩ ũkahumbĩra haha kabere hanini ũgacoka ũgakĩrĩria gatagatĩ-inĩ karũrigi ũgakĩrĩria na gatagatĩ-inĩ ka ndina cierĩ nayo ĩgũthiĩ ĩkuĩte nĩ highway ĩkũruta ikũra na kũrĩa thutha ĩcoketie na kwa mathugumo. Tondũ rĩu marauga atĩrĩrĩ ici imwe rĩ nĩ igwĩcora na mekuoneka marĩ andũ agĩcagi rĩu nĩ mekĩre ndaihu itagwĩcora ona no maikare matarĩ by the way in fact maratuĩka matirekĩra thikũ ici hĩtia no kuoneka njaga hau no guohĩtia no tarĩ mũndũ rũkũngũ rũtingĩraga na kũu raithi nĩ kwĩhingĩte gũtikoragwo kũrĩ kũhingũku ũguo rũkũngũ rũtingĩraga raithi koguo mũndũ arĩ mũciĩ handũ comfortable rĩ no arute thurarĩ na ikare o ũguo. No agĩthiĩ mũingĩ-inĩ rĩ nĩ ekĩre thurarĩ no nĩ ekĩre ona ni ndanona atimia mecorete thurarĩ na guoko mekĩrĩte thurarĩ magacoka magekĩra kĩndũ very tight ũkĩonage o harĩa gathurarĩ gakinyĩte ogo nĩ agwĩkĩra kĩndũ tight rĩ nĩ akĩrute thurarĩ kana ekĩre kĩnene nĩguo itige gwĩcora na ndagekĩre. In fact ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩbatiĩ gwĩkĩrwo mwĩrĩ kĩnyitie mwĩrĩ. It doesn't matter kana nĩ na hau nĩ kũhihinya nyũngũ ya mwana ndĩngĩkinyĩra nyũngũ no nĩ nyũngũ ĩrĩ kũnene nĩ hithe wega mũno nĩ kĩndũ kĩa bata ndĩhutagio nĩ indo nyingĩ no ciumaga ona kũrĩa njĩra-inĩ cia tũmũtũmũ no cio imĩhutagia ici ingĩ itimĩhutagia no gũtirĩ mũndũ batiĩ gwĩkĩra kĩndũ kĩmũnyitĩte kana nĩ arũme kana nĩ atimia tondũ nĩ tũhingaga kĩndũ gĩtagwo lymph. Lymph nĩwe kuaga indo iria ciothe ta infection kana cancer cells rĩu nĩwe ĩkuaga ĩgatwara nodes-inĩ kana ĩgatwara ini-inĩ magũrũ maimbe kana ona gũkũ kana ona igũrũ lymph ĩngĩaga kũflow wega magũrũ nĩ makũimba no marĩ wĩra wayo yumaga thakame thutha ĩkĩhataga ĩgĩkĩhataga gĩko ĩgĩtwaraga kũrĩa ĩkũdestroyerwo ta rĩu ũngĩkorwo na karonda kũgũrũ ĩkuoya bacteria icio ĩmĩtware node-inĩ ya haha kĩero-inĩ kana gũtwara ini-inĩ
ngai-inĩ kana ini-inĩ. Koguo andũ magerie kwaga gwĩkĩra indo imanyitĩte onogo nĩ ha onogo nĩ ha, kinya nyondo matika especially nyondo kuratuĩka kwĩna ciĩkuo ciĩna waya, especially icio waya atĩ nyondo cirũgame na mũndũ nĩ akĩongithirie mũno especially icio waya, tondũ kũngĩkorwo kwarĩ propensity atĩ kwanyu nĩ gũkagĩa cancer ya breast, gwĩkĩre waya icio nĩ ũkũhinga cells cigaine gĩkundi gĩa gũtura cancer, na ti wega. Ndeto ta ici no ũciguire thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩna, no tũkorwo tũgĩcokia ciũria cigana ũna thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya Kĩmũrĩna. Nĩ njũĩ mũthenya wa rũciũ mwaka ũmwe na ndagĩtarĩ Mark Jenga kuma thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra ya ndagĩtarĩ hĩndĩ ya gũkera mũthenya wa rũciũ. Tũkorwo tũgĩcokerera ũndũ ũmwe tũgĩcokagia ciũria itiganĩte, ciana nacio nĩ iroka ũndũ ũmwe na mũthenya wa rũciũ, na ũhoro wĩgiĩ food poisoning tũkorwo tũkĩora maũndũ macio. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda tarĩ haraya.